Nĩ mũthenya wa tinda na mĩhang'o mĩingĩ mathukuru-inĩ, arutwo arĩa mareka kĩgeranio gĩa KPSEA, KJSEA na gĩa KCSE makĩrĩkĩrĩria meharĩria mao ũndũ ũrĩa ũgwĩkĩra mũhũri ikinya rĩngĩ rĩerũ mũtaratara-inĩ wa CBE. Kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ kũmwe gwa kũrĩa arutwo matabanĩtie meharĩria maya, maabitha a gĩthomo makiuga nĩ meharĩirie gũtigĩrĩra igeranio ici nĩ ciatabanio gũtarĩ na wagagu oro wothe. Trying to ensure that there is no irregularity, there is no cheating. We will be going round for monitoring. NEC has also deployed quite a number of officers. The Ministry of Education has also done the same. TSC has also deployed its officers who will be going to different schools for monitoring to ensure that exams are going on very well and smoothly. Mĩhang'o ĩno ĩgĩtwarithio na mbere ona mathukuru-inĩ mangĩ, maabitha a gĩthomo maugĩte gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio kũingĩra ceceni-inĩ cia igeranio rĩrĩa igeranio ici irathiĩ na mbere. The syllabus was completed way back in term 2, and therefore we have we trust in these learners that they are going to emerge the best come when the results will be released. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria waki wa University wa Nyamira, Minister wa Gĩthomo Julius Ogamba nĩ aheanĩte mũkana kũrĩ arĩa mangĩkorwo na itanya rĩa gũkungia wara, orona kana gũteithĩrĩria arutwo gũkungia wara. Tuko tayari muencourage watoto wenu kufanya exams vizuri na tusikue na malpractice yoyote. Na vile niliwaelezea, ule mtu atapatikana akileta malpractice yoyote ama illegality yoyote kwa ile exams, atachukuliwa hatua ya kisheria. Mũgarũ na ũrĩa kũrarĩ na hau kabere mũtaratara-inĩ mũkũrũ wa 844 kũrĩa arutwo marageragio kũringana na marks iria anyita igeranio-inĩ, mũtaratara-inĩ wa CBE magũkorwo makĩgerio kũringana na ũhoti wao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.